Haya, good, thank you mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Tabarĩra ĩno yanjagia thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na ageni arĩa twĩtaga thĩinĩ wa studio, nawe mwĩroreri ũgakorwo wĩ mwega mũno na wĩ wa bata mũno kũrĩ tabarĩra ĩno tondũ we nĩwe ũtũmaga ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni marĩa tũthomaga na ciũria iria tũragia gũkũ gwa 22488. Na tiga nĩ ciũria iria ũtũmaga, kĩbindi ta gĩkĩ gĩtingĩhotekeka gũtwarithio ũguo gĩtwarithagio na mbere tondũ nĩ mũndeithagia mũno makĩria niĩ harĩ kũmenya bũrũri waikaire atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda. Twacoka tũgakĩrehe ageni magoka magatwarĩria na tũgagĩkorwo tũrĩ andũ manoretwo. Na rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna mheshimiwa Njogu wa Barũa. Njogu wa Barũa andũ a Kĩrĩnyaga mamũheire kaburĩki makĩmwĩra mheshimiwa wĩra nĩ tuona ũrĩa ũrutĩte no amba ũthiĩ kaburĩki oro kanini. Na akĩrĩ thĩinĩ wa studio na agĩũkĩte tũgĩciria maũndũ ma ũteti ũrĩa na ũtongoria ũrĩa ũhana gũkũ kwanyu kũndũ gwĩtwo Mount Kenya. Na thengiũ mũno message cianyu ciothe ũrĩa cihana niĩ nĩ ndĩciamũkĩraga. Mheshimiwa Njogu wa Barũa nĩ wa kuma kũrĩa Mũbenesi, nĩ wageithio nĩ andũ a Mũbenesi mheshimiwa, na mũndũ wĩtagwo Dr. Paul Kĩbico. Ndageithĩka. Ndĩmwĩtaga QBE onake anjĩra ngũgeithie mũno. Wanyandĩkĩre message Eliud Kĩbico. Nĩguo nĩguo. Anjĩra ngũkũria nĩ ngũkũria. Ĩĩ. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka Kamau. Wĩ mwega biũ? Ndĩ mwega biũ. Nĩguo. Na ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ngoro yakwa nĩ theru. Nĩguo nĩ woneka ũguo. Gĩcũgũ na Kĩrĩnyaga kũhana atĩa? Tũrĩ agima. Kũu no baridi. Ĩĩ. No tũratwarithia wega. Nĩguo. Yes. Ĩ mheshimiwa ũkoretwo ũgĩka atĩa? Ũkoragwo kũ? Kuma 2017 ngoretwo ndĩ busy na maũndũ makwa, maũndũ ma biacara na maũndũ ma gũthomithia, rĩmwe thomithia university in the evenings na maũndũ ma ũtongoria wa bũrũri. Nĩguo nĩguo. Ndĩrĩ oho. Ĩĩ ndindatiga. Nĩnguonete gwa Citizen maita maigana ũna na nani ngakiuga hĩ ĩ mheshimiwa angĩũka gũkũ gwitũ rĩ, ũgĩ ũcio aratwara mwena ũrĩa ona ithuĩ oke atũgaĩre rĩ, githĩ ti ũndũ mwega? Ona ti Citizen KTN, ĩĩ nĩkuo njĩrĩgĩte. Ĩĩ Citizen ndĩ na mĩaka mĩingĩ kuma ndokire. Na nĩ ndakena nĩ kũnjĩta ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo, karibu sana. Asante. Ũhũraga biacara na andũ marauga biacara ti njega ciĩ thĩ, yaku ĩhana atĩa yo? Biacara yakwa nĩ ĩ thĩ o ta iria ingĩ na kwĩ hĩndĩ ĩrarũgamĩte kabisa hĩndĩ ya Covid for almost 12 months no rĩu nĩ tũrageria gũkĩria nĩ tũhote kũgĩa kanyamũ ga kũhũthĩra na gũtungata ciana citũ. Ĩĩ no maũndũ nĩ maritũ ma biacara. Ĩĩ. Biacara ciĩ thĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa thirikari? Nĩ ũndũ wa rĩera? Yani nĩkĩ gĩtũmĩte biacara ikorwo ciĩ thĩ ũguo? Biacara ciĩ thĩ particularly nĩ kũ depend na biacara ĩrĩa ũreka tondũ akorwo nĩ biacara ta kũrĩa nĩ ũkũona nĩ mahingĩte time mathaa ma kũhinga mĩkawa nĩ thaa 1 cia hwainĩ ti thaa 6 thaa 5 kana night club. No nĩ njĩkaga biacara ya consultancy, biacara ĩgiĩ gĩthomo, gwĩka research maũndũ ma environment and maũndũ ma governance na entrepreneurship. No rĩu tondũ wa Covid-19 andũ aingĩ nĩ mahingĩte companies ciao kana maka reduce operations koguo biacara igoka thĩ. Koguo nĩkĩo twauga biacara ciĩ thĩ. Wa gatatũ nĩ kuga na economy ya bũrũri is also affected by Covid-19 na maũndũ mangĩ ta moteti na poor governance to some extent na rĩu ũkona nginya cash flow ya nĩ ĩrakorwo ĩ thĩ koguo andũ maka gwĩka maũndũ mamwe. Ĩĩ nĩguo nĩguo nĩguo, thengiũ mũno woka nĩgetha twarie maũndũ ma ũteti na ũtongoria ona biacara tondũ mothe mothe nĩ maitũ mheshimiwa Njogu wa Barũa kuma kũrĩa Gĩcũgũ county ya Kĩrĩnyaga. Nĩ waigua nĩ waigua ndeto icio cia Mukisa Kitui? Nĩ ndacigua. Kaĩ ateti kaĩ nĩ atĩa ĩ? Ndathikĩria ndeto cia Mukisa Kitui na niĩ ndĩhana politician na hana mũtongoria na mũndũrũme na mũkenya no ngwĩre na position yakwa different na yaku tondũ mũndũ akoragwo assumed innocent until proven guilty. Nĩ ngũririkania Kenya na thĩ yothe atĩ sometimes ago he mũndũ arĩ managing director of IMF etagwo Strauss Kahn na nĩ athire either New York or Washington na thĩinĩ wa kũrĩa aikaraga rumu mũndũ ũrĩa caretaker wa rumu ĩyo nĩ mahĩtanire kidogo na mahĩtania kidogo kairĩtu nĩ koigire nĩ kũrĩpwo gekũrĩpagwo. By the end of the day Strauss Kahn nĩ kũbutwo abutirwo na agĩhingũrwo cira karĩbwo ohwo. No it was political tondũ gĩtĩ gĩake nĩ kĩendekaga nĩ andũ angĩ. Ũrĩa ngwenda gũkũria Kamau na andũ arĩa angĩ a magathĩti na anybody else, ateti nĩ makoragwo me very sensitive na standard ciao iria mathimagwo nacio nĩ ikoragwo irĩ cia igũrũ mũno. Mũteti ahana iria. Iria ona ũngĩkĩra one grain of salt no rĩkũmata. Koguo we need to be very careful tũtika judge ateti unfairly. Na tweterere uria gũgũtuĩka. Mukhisa Kituyi aroka statement gakwa nĩ megũthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩu ti judge. No njuge kũhũra mũirĩtu nĩ ũru, no as per now we don't know the truth of matter. Tondũ Mukhisa Kituyi nake ndakĩarĩtie. Na Mukhisa Kituyi ndakĩarĩtie, na ndio marakiumanĩtie nako. Ũguo ateti nĩ mũmũrĩkagwo mũno? Nĩ tũmũrĩkagwo mũno, ĩĩ. Nginya ũndũ ũrandĩka mbica ũhũrirwo na mũndũ handũ. Rĩu ũngĩhũrwo mbica na mũndũ, no nginya wĩmenyerere mũno, tondũ no ũhũrwo na mbica na mũndũ ta mũirĩtu ena idea ya gũsambaza mtandao, na sambaza mtandao rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũthũka thĩinĩ wa family na thĩinĩ wa community. Koguo tũkuge ta andũ arĩa angĩ, in fact atĩ they are not the worst, but they are judged with a very high standard. Yeah, I think kulingana na mwana Rais Mukhisa Kituyi, right now I'm sympathetic of him. I think political career yake is on the line now. Nĩ ngathĩti twathoma ũrĩa yandĩkĩtwo. No nĩ mwatenderia mũno. Ndeto ĩ nĩ tũrĩ mũtugo Twatenderia. ũcio. Twatenderia, ĩ. Kwĩ ndeto itenderagia na nĩ gũkĩrĩ ingĩ cia Cia gũ cool down. Ũrona ciaca ĩgĩthiĩ atĩa gũkũ kwanyu? Gwitũ nĩkũ? Kĩrĩnyaga kana Mount Kenya. Mount Kenya. Rĩu ndaiguire kwĩna East, kwĩna West, kwĩna andũ marakoronĩtwo, ndiũ kana we nĩ gũgĩkoronĩtwo, yani Ciaca cia Mount Kenya, njuge ti njũru, nĩ njega, tondũ mũndũ ekũingĩra ciaca ĩ, o mũndũ nĩethaga strategy ciake. Wetha kũingĩra through the church, ũthiĩ kanitha ũhoerwo kana wĩke harambee cia kanitha nĩguo andũ makũmenye na makwende. No wĩcie gũthiĩ through the elders ta Mr. Muturi, Honorable Speaker Muturi, wĩ kĩndũ gĩtagwo coronation nĩguo andũ ũtuĩke spokesman wa elders, tondũ Muturi arakoronĩtirwo spokesman of the elder, ti spokesman wa Mũgĩkũyũ Aca. kana mu Mount Kenya. Aca. Nĩ athuri marauga nĩ mekwenda mũndũ wa kwaragia maũndũ mao, na ndũngĩgiria athuri meke atĩa? Marie. Marie kana marĩrĩrio. Kwa hiyo nĩ system ĩno ĩka atĩa ya gũtongoria, gũtonya ũtongoria-inĩ. Hau hangĩ nĩ kuga Mount Kenya is not divided. Mount Kenya nĩ hĩndĩ yatuĩka liberated, in as far as I'm concerned. Mount Kenya nĩ hĩndĩ andũ tũgĩa atongoria magĩrĩire, because for once we may not have a presidential candidate. Number two, for once andũ nĩ mekwa mena ciama nyingĩ ikorwo i active in Mount Kenya. Ũkũrika kĩndũ ta 2017, mũndũ angĩagire nomination, katuge mũndũ angĩahĩtũkire nomination, nĩ ta wahĩtũka gĩthurano kĩrĩa kĩnene. In fact, that was 95% pass. Kũringana na kĩama kĩrĩa kĩrendeka. Kĩrĩa kũrĩa- kĩrendeka irio. Ĩrio. That means gũtiramata nĩ kũiya waiyire kura ĩ, kana nĩ kũhaka wahakirie andũ, bora nĩ wahĩtũka nomination. For example, Jubilee in Mount Kenya 2017 was a pass for the general election. Wathi kũrĩa ikamba waipa otaguo na kũrĩa kũngĩ. So what I'm saying ni atĩ Mount Kenya people are just expressing themselves. No ngĩthiĩ to the point nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena problem Mount Kenya. Andũ arĩa maratũtongoria ĩ, nĩ marekanirie na arĩa maratongorio. Nĩ ta SGR ĩgĩthiĩ Mombatha, kĩongo gĩa SGR gĩcomoke, gĩthiĩ gĩtige mbũgĩ na thutha. Rĩu andũ arĩa maracema kuga atĩ we Mount Kenya tũthiĩte njĩra ĩyo ĩ, they are representing themselves, matira represent Wanjikũ. So ground Mount Kenya iko sawa sawa. Warora kũndũ ta kĩndũ gĩtagwo Meru, mũndũ ta Kiraitu Mũrungi nĩ araugĩte nĩ megũthondeka gĩtĩ kĩama kĩa Ameru, which is unconstitutional, tondũ katiba ya Kenya ndĩtĩkĩtie kĩama gĩa kabira, one tribe, gĩtĩkĩtie a national parties. Na no nginya kĩama kĩngĩkorwo na membership thĩinĩ wa at least 20 county 24. Yes. Minimum 24. No ndũngĩthondeka kĩama atĩ gĩa kwanyu. Ta rĩu ho thondeke gĩa Kĩrĩnyaga, gĩtingĩtĩkĩrio, Aca. kana kĩa Mũbeneci atingĩũka ũguo. Ndĩrenda kuga rĩ, wara kĩndũ gĩtagwo Kĩraitũ Mũrũngi ũrĩa areka, arahũra arageria mbatha ya gũ survive gĩtĩ gĩa governor. Is not Mount Kenya politics, nĩ gĩtĩ gĩake ara survive, arenda gũ survive kĩa governor. Kĩa governor. Kĩa governor, tondũ nĩ anaheo thirĩti ya mũndũ wĩtagwo Munya, tondũ nĩ arũgama governor, na ndio he mũtumia ũngĩ nake ũrarũgama governor mũhiũ mũno ta thitima, mũmbunge wa atumia kũu Meru. Kũu nenda kuoneka tarĩ spokesman wa Meru people, nĩ mamũcokerie gĩtĩ gĩa gĩtĩ gĩake. Warora mwena wa Mount Kenya, mwena ũngĩ ũretwo West, kwĩna timu ĩrahũra Mũturi, na ndio ĩramũria kĩ. Mũturi is a spokesman of the elders, ti spokesman wa Mount Kenya. Ĩkũringana tu nĩ Captain Kong'o, nĩ mũndũ wa kwaragĩria athuri. Na hau tihagirie gũ associate. Kũrĩ andũ angĩ marenda gũgĩtua nĩo a spokesman, magathiĩ Nyĩrĩ gũikara thĩ atĩ kwarĩria ũhoro wa Mount Kenya politics. It's not bad, no Mount Kenya politics nĩ mamenye kũrĩ atongoria aingĩ mũno matacagũrĩtwo na mena C, kũrĩ atongoria a kanitha na kĩrĩa kĩngĩ. So what I'm saying nĩ atĩ Mheshimiwa. 2022 na ndakena nĩ IEBC tondũ nĩ aheana timelines, at least there will be an election 2022. Either there will be many political parties, kũringana ndĩraigua ground is all decided on the presidential vote, he mwena ũrĩa magathiĩ gũtangĩcenjia. Koguo no tũgane gĩciama, tũgĩe MPs a ciama ici na ici, ngavana kĩ na kĩ, different political parties, but harĩa presidency hena ũndũ madecidĩte. Good. Rĩu rĩ, wauga atĩrĩ, Mheshimiwa Njogu wa Barũa, Yes. atĩ 2022 nĩ hũthũ Mount Kenya ĩgakorwo ĩtarĩ na candidate. Andũ marakĩyumĩria, andũ makĩrĩ kuo gũkĩ, andũ mararĩ kũrĩa Rusoi na maracira na marauga Mũgĩkũyũ ti mũgiria kũrũgama angĩenda kũkarũgama. Nĩ ma Mũgĩkũyũ ti mũgirie kũrũgama. Ona no marũgame as many as possible, no harĩa Agĩkũyũ makinyĩte Mount Kenya, and I'm not a spokesman, nĩ moĩ kũrĩa marorete na matirenda diversionary tactics cia mũndũ kũrũgama nĩguo anyihie kura cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ no marũgamie o county presidential candidates, o county o county, nĩ manyihie kura cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. That tactic is known. The other thing nĩ atĩ kũrũgama ũmũthĩ as a president, you are only 12 months to election, in fact almost 8 months gũthiĩ nomination, ũkendie Kenya yothe nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. That means for a presidential candidate Mũgĩkũyũ kuma ũmũthĩ no akorwo atarĩ viable. Na nĩtũramenya ti viable na andũ magacagũra mũndũ kana andũ arĩa metĩkĩtie. As far as we are concerned today, thĩinĩ wa Kenya gwakorwo na presidential candidate erĩ na nĩtũmoĩ, gũtirĩ kũhitha. He mũndũ wetagwa Dr. William Samoei Ruto, Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, period. Adio matakuwa ũmwe wao nĩo makorwo me front runners na ũmwe nĩ agatuĩka president wa Kenya. Mũndũ ũngĩ o wothe nĩ kwĩyugithia. Nĩ kwĩugithia, ona no ũrũgame Kamau, ndũgirĩtio nĩ mũndũ. Aca. Ona ndingarũgama one time in my life gĩtĩ kĩa president. No thaa ici Na kwenda gĩtĩ gũtirĩ mũndũ mũgirie kwenda. Aca. Hinya nĩ kũhĩtũka. Kũhĩtũka. Democracy nĩ ĩratwĩtĩkĩria. Exactly. Mheshimiwa Barũa, ũngĩũrio, ũngĩthiĩ metha-inĩ ĩrĩa ĩracirĩrĩrwo maũndũ ma Mũgĩkũyũ Mount Kenya, ũrio interest cianyu nĩ irĩkũ, ũngiuga interest cia Mũgĩkũyũ nĩ irĩkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Niĩ no njugire first and foremost, interest ya Mũgĩkũyũ nĩ ta interest ya Mũkenya wothe. Gũtigwa kũrĩ interest ya Mũgĩkũyũ itanyitwo nĩ ita affect Mũjaruo, Mũgithii, Mũwaria na arĩa angĩ, because Kenya nĩ bũrũri, was one country, one unitary country. Na the biggest problem ya Mũkenya ndagĩka ĩno, tekwaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo economy. Economy. Andũ matirĩ kanyamũ mũhuko, andũ nĩ maharire, my friend. Na ũrĩa tũngĩaria ũhoro wa Mount Kenya, no twarie kũringana na income streams cia mbeca ciumaga kũ Mount Kenya. No njuge kũu ta Mount Kenya nĩ twagĩrĩirwo kũrora ũhoro wa ũrĩmi mũrĩa mũno, na to ũrĩmi particularly, gwĩ ũndũ wĩtagwo ũrĩmi na value addition, tondũ tũrĩ tũrĩmĩte no rĩu ngirigaca ĩno tũreka ya kahũa na macani na iria ĩ, we cannot do it as business as usual for 60 years na gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkwenda value addition so that akorwo nĩ kahũa tũragetha, tukongerera. Tukongerera value, andũ a gũgatũma rũraya, gakongererwo value, tukarema nĩ afford ukagũra kũndũ kũrĩkũ. Rĩu tũngĩthiĩ kinya ũrĩa tuongerere value, tu exportage processed coffee, nĩ tweka atĩa? Nĩ tũ add value in the agricultural sector na tũkũ include, nĩ tũkũ interest nginya youth maingĩre ũrĩmi. Right now you look at coffee in the small scale holder systems like Kirinyaga, andũ aingĩ mena itina 100, itina 200, itina 50, tondũ maite magayanĩte. That means itina 50 nĩguo ituĩke viable, no nginya product ya those 50 stems ĩkorwe nĩ kuongererwo value, nĩ kilo ĩmwe kauma kilo ciringi 200 nginya 300. Kwa hiyo tukwenda a lot of entrepreneurial initiative in the agricultural sector so that it can add value. Hau angĩ nĩ trade. Biashara. Biashara nĩ tukwenda tuna good ĩtagwa legal regulatory framework environment ya gwĩka biashara. That means mũndũ no ahote gwĩka biashara o kũndũ guothe thĩinĩ wa Kenya. Na nĩguo ũhote gwĩka biashara anywhere in Kenya, no nginya gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri. So what I can say nĩ atĩ thayũ nĩ important kwĩ Mount Kenya, good business climate is important, and good governance is important, and also Good understanding of business and value addition. Nĩguo, nĩguo. Ta iria tutikwenda kũgũra ciringi 30 again, twere thiĩ igũrũ nĩguo andũ magĩe mbia. So those are the priorities I'm talking about. Nĩguo, nĩguo, nĩ njega, nĩ njega na cibatiĩ gũthingatwo. Ah, hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩa andũ value ĩ, nĩ mawega makoragwo me marĩkũ? Nĩ baida ĩrĩkũ yũkaga Kĩrĩa kĩa andũ value? Kuma kwĩ value addition. Value addition is niko is going up the value chain. That means no ongerera value ya kĩndũ kĩu. Ta rĩu kahũa, green of coffee ndĩngĩhũthĩka ĩhana ũguo, it must go the miller nĩguo ĩrute kahawa raw coffee through beans. Nacio beans no nginya ithĩo nĩguo ĩrute kĩndũ gĩtaga kĩ kahũa. Rĩu from the milled coffee, rĩu wauma milled coffee ũgĩthiĩ kĩndũ gĩta Nescafe, nĩ wathondeka brand ĩgũ attract andũ mena mbia, tondũ Nescafe ndinyuaga nĩ andũ o ũguo ona ndimĩrĩgĩte. Nĩ anyua nĩ andũ mena mbia, itonga cia Kenya, itonga cia rũraya, nginya athũngũ. Na the more ya catch attention ya andũ arĩa mena empowered economically, no gũkũgĩa goro. Chain ĩno ya value addition ĩ, kana mũtaratara ũyũ wa kuongerera riri rĩ, nĩ ũgũthondeka mawĩra? Nĩ gũthondeka mawĩra maingĩ mũno, tondũ it's a processing. No nginya ũthondeke ma factories. We start from cottage, twambatĩte to big factories. As you move from one chain to the other, no ũrondeke no ũrongerera mawĩra. Koguo ũrongerera mawĩra, ũkongerera value, no ũkongerera income ya mũndũ ũrĩa producer. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mheshimiwa wa mũmbunge wa Gĩcũngũ, mbere ya makũhete kabreki kanina tũgũka harĩ ndeto ĩyo Hakuna rĩ. shida. Ĩĩ. Nĩ watwarire maũndũ mau kũrĩa mbunge ya bũrũri? Nĩ watetagĩra, nĩ waciraga maũndũ macio, mheshimiwa? Nĩ ndateteire maũndũ mau mũno tũ na timu ya ĩrĩa yandira na coffee na kĩndũ gĩtwa macani bunge. There is a tea and coffee caucus. Nĩ twamĩtetagĩra mũno na generally kwaria ũhoro wa value addition, nĩ kaũndũ karagĩrio bunge, ndakarĩrie ni personally, value addition. But the problem ya value addition nĩ atĩ there are, I don't see kĩrĩa kĩngĩgiria Kenya i produce Nescafe. Just Nescafe for as an example, ũngĩoya Nescafe is export is imported from UK, for example. UK matikũrĩria kahũa. Aca, We are, gũtirĩ. we are the ones who grow coffee here. Haiya. So we are the ones who be exporting kũrĩa rũraya. Ndiũ nĩ trade barriers irĩkũ ikorwo iho cia gũtũgira twĩke atĩa, twĩke Nescafe, tũthondeke Nescafe ũũ tũmĩendie rũraya, because that's our product. Atĩrĩrĩ, bũrũri wa mũthũngũ rĩ, aya matwathire rĩ, United Kingdom, matirĩ kahũa na matirĩ macani hihi? Matirĩ kahũa na matirĩ macani, no kũ ta South America nĩ gũkĩrĩ kahũa, nĩ kũrĩ macani. Na tũkĩragwo English tea. English tea, ndio mahandaga kahũa kũ, no arĩa mekaga nĩ maimportaga Ah, kuma gũkũ. Kuma gũkũ kana Bangladesh, magathiĩ kũu gwĩtagwo England kana kũrĩa kũngĩ, makeka kĩndũ gĩtagwo processing, magathondeka brand yao. Brand ĩyo makamĩmarket wega, tũkagũra goro. That means tũraka Ngeretha na mabũrũri marĩa mangĩ na kahũa gaitũ. Ũguo mũthũngũ nĩ athire no arĩagĩra Kenya arĩ o kũraihu. Arĩagĩra Kenya arĩa kũraihu, tondũ mũthũngũ ũngĩona ũrĩa ekire Kenya ĩ, nĩ atũthũkirie haraihu mũno, tondũ atigire atwĩra andũ a Mount Kenya mũhande kahũa na cai, andũ a Western mũhande igwa, andũ a kũrĩa kũngĩ mũhande kĩndũ kĩngĩ. Yani atũtige atũbanga like production units for them. Okay, ehe. Ndĩna makũrĩa kũhandagwo igwa Western Kenya ĩ, no kũgũre, no gũkũre indo ingĩ. Sawa sawa, no tondũ nĩ twerio nĩ igwa, nĩ igwa, nĩ sugar cane, sugar cane, nĩguo tũtũra tũtũraga. Kahinda nĩ gakinyĩte twĩyathe, twĩke research, tũmenye tũngĩhũthĩra tĩri witũ na njĩra ĩrĩkũ nĩguo twĩkũrie. Na wewe mũndũ wa research. Na ndĩ mũndũ wa ũkoretwo ũgĩka research and I'm an entrepreneur. I'm a mix of the both. Na nĩ wonete thĩinĩ wa research ciaku atĩ no twĩhote? No twĩhote completely. In fact, Kenya is a very resilient country. Resilient? Atĩ nĩ kuga nĩ bũrũri wĩũmĩrĩirie mũno, tondũ maũndũ meragwo mothe ma corruption mahapenaga Kenya o ĩno. Na Kenya ndĩrĩagwa thĩ ya Uganda, thĩ ya Tanzania. That means tangĩ na corruption ĩno ĩ will be in the next level. Koguo twĩyũmĩrĩirie o ũguo kũndũ twĩna bad governance, na nĩ kuga tũngĩeheria those bad government, governance manners, tũtuĩke twatuĩka andũ magwetha na wagĩrĩru, nĩ tũgũkũra mũno. Yani akenya nĩ andũ akirĩrĩria. Nĩ andũ akirĩrĩria, nĩ andũ mendete thayũ, nĩ andũ aruti wĩra. In fact, mararuta wĩra nginya gũ finance corruption na tũrĩ o kuo. Rĩu tũngĩheria these road blocks Nĩ tũkũhota gũkũra to the next level like middle income country. Ngaririkana ciugo ciaririo nĩ the late President Daniel Moi. Yes. Siasa mbaya maisha mbaya na siasa mzuri si maica mũcuri tu. Tondũ maũndũ maya mothe ĩtwo siasa. No siasa. Na hiyo kindu gĩtagwa siasa and political leadership. Nĩ tofauti. Kũrĩ andũ wĩra wao no siasa. No matikonia No kũrĩ andũ makoragwo mena siasa na mena leadership. Na mena ũtongoria. Koma ofaga political leadership. Mena understanding ya politics na ũtongoria. So they offer political leadership. That mekũhota kũ midwife politics into leadership. Ĩkorwo ĩ productive. No ti kwaragia ng'ũ hĩndĩ ciothe, gũtinda mũndũ e sycophant hĩndĩ ciothe. Atĩ kamauga ndũge, it's a matter of how high. We need people who understand politics and leadership and mix the two. Ti gũkorwo mũndũ enjũ na ndara. Imagine. Ya tongoria. Ĩni. Njũ na ndara. Atĩ Kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme. Ti ndĩrenda kũmenya ndĩroiga atĩa. As long as nĩ ndaria, that is true. It's for you, gũgũbiti kwa ndaria. Nĩguo. That is the problem in this country. Mũgayũkano ũyũ wĩ kwanyu Mount Kenya, nĩ ũkuona ũgũtũroria nakũ? Tondũ gũkũ Mount Kenya nĩkuo kwĩna Tangatanga, kwĩna Kieleweke, nĩ kũrokire Mount Kenya East na Mount Kenya West, nĩ kwĩna ciama. In fact tũracitaraga hĩndĩ kĩhana Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkona gwa Gĩkũyũ kwĩna makĩria ma ciama 18 cia ũteti. Icio nĩ mũĩ, gwĩcia ciama nĩ nyingĩ makĩria icio cia Gĩkũyũ. Ona tiga Mount Kenya kwĩna nginya Aberdare. Ya gatano kana gatandatũ. What I would like to say, kana ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũgayũkano ũrĩa ũroneka wĩ Mount Kenya nĩ superficial. Nĩ watongoria meitĩ-inĩ. Oh, nĩ wa gũthondekwo. Nĩ atongoria. Maraũrehe. O ti maraũrehe. Aingĩ nĩ monete nĩ matete reri nĩ tete kĩ, mbogi nĩ tete kĩ. Nĩ njĩra, Nĩ yumĩte reri. Nĩ yumĩte kĩrĩa-inĩ reri-inĩ. Na gĩthurano kĩa next year. Na rĩu andũ aingĩ this time, either you are MP, council, MCA, governor ta wa Ngogoyo, and anybody else, this time you are lame duck. Gũtirĩ maũndũ maingĩ ũngĩka. Now the reality is coming. 2022 mweri wa mweri 9 wa August, no nginya tũgathurana Ngai e mbere. Rĩu marenda gũtũ balkanize rĩngĩ, ĩgũtũ balkanize ideologically, so that we can tuone taka twĩ under attack, nĩ tũcoke tũmacagũre macoke mĩaka ĩngĩ 5 kana ĩngĩ 10. In fact, what they are doing ni kama reke gĩtwa panic the community. But unfortunately, the community is all decided. Gĩtũmi gĩtũmĩte community kwa decide ya Mount Kenya nĩ atĩ nĩ ĩkoretwo ĩ frustrated nĩ maũndũ arĩa makorwo magĩthiĩte for the last 4 years. One of the issues ina thĩna haha nĩ atĩrĩrĩ, President Uhuru Kenyatta is the president of this country. No aumĩte Mount Kenya. Andũ nĩ maramũroragira mũno ta kĩ? Kingpin wa Mount Kenya, ũrĩa twara Kibaki na Kenyatta wa arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Unfortunately, Mugathe Uhuru wa Kenyatta, the way I know him, he is a very trusting man. Na nĩ mũndũ wendaga advice na knowledge from all spheres of the community. But the problem here is, andũ arĩa trustire mamu advice, they are taking the wrong direction. Wacokera ciugo iraririo ira. Nĩ mamũteithĩtie network. Akorwo na andũ ake. As we watch desperately. Tugacoka tukaremwo nĩ kũmũkinyĩra arĩa mangĩenda kwaria nake. Andũ arĩa maramũtara magekĩra road block. Atĩ mũndũ othe ũngĩkorwo ena kanyamũ progressive no nginya blockwo. Magatua President Kenyatta hostage wao, especially men in the government, the ones we are calling state officers. Nĩo mathũkĩtie rating ya President Mount Kenya. So what I can say ni atĩ, I remember 2013, ndatweka campaign ndĩ TNA. President Kenyatta na Ruto nĩ mokire Kĩrũgũya Stadium. Moimĩte somewhere, I think it's Isiolo or Samburu, I don't remember. Na mokire Kĩrũgũya, tũgĩkinyanga metha, and the meeting lasted for not more for than 10 minutes. Na mũndũ ũrĩa arire no Uhuru wa Kenyatta. Na rĩrĩa aingĩrire stadium, ona ndarekirwo arie tondũ andũ manjia kuga mbu, angĩ makĩanjia kũrĩra. Because of seeing him. That's how much they loved him. Na nä roririe atä tondå arä cira ICC nä mwenda kä må ndå kä njå rage kä njohe, sorry, nä mwenda kä må ndå kä njohe kä må ndå Raila, andå makiuga aca, na people got emotional, akiuga kä reke njume thiä må ra Murang'a. People trusted Uhuru that much, so when they are broke, rä maburokwo kũmwarĩria, they have become overly frustrated, and that's the problem. So what akiuga mũndũ ta, the other thing I can say about Muturi, speaker, no nyigwete ũhoro wa Muturi kidogo. Muturi, Right Honorable Muturi, with a lot of respect, first of all, ndamucagũrire as speaker 2013, and I know he's a capable man, no ngwĩciria atangĩ rora maũndũ wega biũ ĩ, no ahũthĩrwo ũru, no ahũthĩrwo ũru, tondũ we araikirio kũu nĩ some forces atũranie Mount Kenya, tondũ unit ya Mount Kenya ĩrabĩvaga mũndũ fulani, na rĩu atũra Mount Kenya, kũrĩ Mount Kenya East and Mount Kenya West. Mount Kenya East nĩ rabri Mount Kenya West, no harĩa harĩa from where I come from nĩ atĩ thĩinĩ wa Kenya kwana three arms of government. He kĩndũ gĩtaga executive, headed by the president, he judiciary na legislature. Right now, as we sit, Mount Kenya East ndingĩona marginalized so they are heading two arms of government. Ĩno bunge Bunge kũhetũkĩra speaker Mũturi. Gwĩ Mũturi na judiciary magoti kũhĩtũkĩra the late Justice Koome. Jaji mũnene Martha Koome. Martha Koome. That's from one small Mount Kenya East, the way they are defining it. Kwa matikageria kurehe division through marginalization, because I think they have got a very fair, bigger share of this government. Then urore andũ angĩ mararĩ Nyĩrĩ. Haya, atĩrĩrĩ, o hanini tu, atĩrĩrĩ, haya, ndirecirĩtie ũguo ũguo thirikari yothe ĩratongorio nĩ Mount Kenya, tondũ president nĩ moke Mount Kenya. Haya, speaker wa bunge nene nĩ moka Mount Kenya. Judiciary nĩ Mount Kenya. Haya. Rĩu rĩu ĩratongorio nĩ kĩ? Ndireciirĩtie Nĩ ũguo. Region ĩmwe. So wara ngĩthiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararĩ Nyĩrĩ, like governor wa Kĩrĩnyaga, ndaigua, I have not spoken to you for to Na her. Chairman wa magovernors nĩ governor wa Embu. Na chairman wa Council of Governors nĩ wa Embu. Koguo nĩ Mount Kenya nĩyo thirikari nĩ atĩa? Ona nĩ Mount Kenya East nĩ chairman Council of Governors, speaker and the chief justice and the president of the Supreme Court. Koguo matingĩ marginalization, in fact nĩ mathikĩrĩirio mũno. Mũno. Koguo mũndũ ĩĩ, ũngĩ aheo gati mwena ũyũ ũngĩ matikanegene mu. Mũno. Let us stay as brothers and sisters. The other thing is, it's not unfair Mũturi auma gĩthaka coronation, mũndũ gũka kũmũblame tondũ ndĩgĩ governor wa Kenya akĩmũblame. Hapana, constitution ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ maike atĩa, ma associate. Freedom of association. Association. Ũngĩenda kwa associate na elders, please do it. The same governor ũrĩa arataki Mũturi mũno ĩ, agĩũka kũrũgama gĩtĩ kĩa governor, ambe gũkoronĩtwo kutus nĩ athuri Agĩkũyũ. So there's nothing wrong with coronation. Nĩguo. The only problem with that coronation is where it took place. Mukuru wa Nyagathanga. Mukuru wa Nyagathanga nĩ kũndũ kwa mahoya. Koguo coronation ĩngĩekirwo kĩharo ta Ihũra Stadium to be okay. Haya, he ũndũ ũgũthiĩ kuga wa Nyĩrĩ, ndakũrenga. Arĩa mararĩ Nyĩrĩ. Arĩa mararĩ Nyĩrĩ, rĩu no njuge arĩa mararĩ Nyĩrĩ mũcemanio, onao mena right ya gũcemania. Tondũ ũngĩmarora othe, ũngĩ take statistics, nĩ andũ arĩa me system-inĩ na nĩ andũ mahĩtithĩtie president wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta. That means they are trying to gwĩcokera mone how they can still remain relevant. No acio nĩ moimanire raia tene, matirĩ hamwe. Is where I come from. Haya, he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ai Kamau ĩ ĩra mheshimiwa Farwa, aca andũ ti erĩ, ti Raila na Ruto, kwĩna angĩ makorwo magĩetha gĩtĩ, tondũ twĩna mũndũ ta Dr. Mutua, nĩ anĩrĩire, twĩna Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria wa Murang'a. Ekuo. Mukisa Kitui. Mukisa Kitui, Raila. Akĩrĩ kuo. Kwĩna andũ aingĩ, koguo ndũkauge atĩ I agree. No Raila na Reke nyambe njĩtĩkanie na ũcio. Andũ ti only Raila and Ruto, but the front runners, they are the two. Look at what happened yesterday. Kalonzo Musyoka Iyo marĩ State House ka mbere ya iyo one of those days na president na Kamba leadership. Nĩguo. Na president akiuga nĩ arĩ support mũndũ ũmwe wake NASA coalition, na tukiu nĩ Kalonzo, Raila, Wetangula and Musalia Mudavadi. Kalonzo aroimire open aroiga atĩrĩrĩ, no akorwo e mũndũ mũkĩgu kana mũgũrũki gũsupport Raila rĩa gatatũ. That means Kalonzo nĩ arĩkorwo ballot-inĩ, as far as I'm concerned, as a president. Kũringana na ũrĩa Kũringana na ũrĩa aroigire, but constituency yake nĩ nini. Musalia Mudavadi nake nĩ oigĩte onake ndarĩkorwo arĩ ballot-inĩ nĩ ũndũ ndarenda gũsupport Raila rita rĩa gatatũ. So what we are saying nĩ atĩ there will be other candidates and gĩthurano kĩngĩkorwo transparently nĩ IEBC this time, and I hope they do it, there will be no clear winner 2022. Two. August. Raundi ya mbere. Ya mbere no nĩ tũrĩ, there's a possibility tũgathiĩ runoff. Runoff. Rĩu tũngĩthiĩ runoff ĩ, marudio. Kalonzo ĩ arĩkorwo na share gake thĩinĩ wa kambuni ĩno, Mudavadi ena gashare gake, so they cannot be relevant again. Why are they doing this? Ni example ya Jubilee ĩthomithĩtie andũ. 2013, 2017 twarĩ na ciama igĩrĩ in Jubilee, there's URP and TNA, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na a lot of the mũgayũkano mũnene thĩ wa kĩama. No twa corrupted ciama ici ciothe ĩ, ũgĩtuĩka nĩ Jubilee, URP, Mbathi, kila kitu nĩ Jubilee. Immediately after 2017 things started changing. Me, I can tell you, maũndũ aya maroneka ũmũthĩ ndamenyete tene mũno in November 2017, tondũ ndacemania na one of the leaders at this Kenya, one of the advisors of the president. Ekwĩra atĩa? Tondũ no ndagethaga ĩ wagĩrĩru, tondũ ndakĩhetwo breki. No ndagethaga wagĩrĩru. Na twaikarĩte na mũtongoria ũcio ĩ, nĩ ndamenya ti kwega, the future is not good, tondũ anjĩrire nĩ twathurwo rita rĩa kerĩ no nginya twethe ka Putin ka mĩaka igana. 5. 5. Na ka Putin aminaga gũcenjania gĩtĩ kĩa kwa Russia between the president and the Prime prime minister. So I knew there is this clamour for another 5 years ya regime ya President Kenyatta through the advisor. Nĩguo. Na it did never take more than 4 months. March 9th ukiwa na handshake and hell broke loose. Umuthi Ruto is like he's under house arrest, ndarĩ wĩra, ndangĩkirimwĩra ena mbunge tondũ gũtirĩ mũmbunge URP kana wa TN, othe nĩ a Jubilee na party leader nĩ President Kenyatta. So what you are saying nĩ atĩ 2022 is a year of coalitions. Ti andũ aingĩ megwĩtĩka gwĩkora kĩondo kĩmwe maga frustrate kũrĩa mbere. Akwa nĩ His Excellency William Ruto, no ndĩmũ advise akwa na coalition with other political parties, because that's when you can get trust. Akwa nĩ Raila Odinga kana Mutua kana Kalonzo, they also be forced to do coalitions because Jubilee experiment has been painful. Haya, good. Ndenda tũhũmũke na tũthi mbureki ĩyo waheirwo nĩ andũ a gwaku, no tũtanathiĩ rĩ, maranjĩra atĩ we Njogu wa Barũa arĩ mũndũ mwega mũno gũkũ Gĩcũngũ. Njogu wa Barũa is a man of the people. Thank you. Come back. Thank Come you. back. Thank Nĩ you. ũgũcoka? 2022 nĩ ngũcoka tondũ ngoretwo ndĩ Gĩcũgũ throughout. Na njuge mũndũ e gĩtĩ-inĩ kana mũndũ e muoyo ndangĩaga tũmahĩtia tũnini ekĩte ko mũtongoria ta Kenyatta, ta ta Ruto, nani nawe nĩ the mistakes I made, I've realized. Haya. Na andũ a Gĩcũgũ aingĩ nĩ menda njoke. Ndĩrenda kuga categorically to the people of Gĩcũgũ, 2022 nĩ ngoka kũmwĩtia ũtongoria wa gĩtĩ gĩa Gĩcũgũ na ngarũgama na kĩama, the Service Party. Oh, kĩa Mwangi wa Kĩonjũrĩ. Ti kĩa Mwangi wa kĩu, nĩ gitũ. I'm the deputy secretary general of that party. Ĩĩ, nĩkĩo ngarũgama nakĩo. DGTSP. DGTSP. Kabisa. Nderwo nĩ Reverend Mugo ũmwĩragĩre thimũ akũhũrĩra. Reverend Mugo nĩ gũtirĩ thimũ itoyaga. Nahũra nĩ nguoya, njoyaga ciothe. Asante. Ĩĩ, na namba yake ndĩ nayo. Twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma ciũria ũndũ ũmwe na mawoni gũkũ gwa 22488. Twĩna Mheshimiwa Njogu wa Barũa, arĩ mũmbunge kũrĩa Gĩcũgũ, kaunti ya Kirinyaga. Ũnyuaga tubia? Ĩĩ, nyuaga tubia, ndĩnyua gatarĩ cukari. Ĩĩ. Aya, rehe gatubia. Ngogo ndinyuaga.